Okay, thank you very much. My name is Brigadier Retired Joseph Murashia, CEO, Nairobi Rivers Commission. Today we were gathered here to launch the second phase of the Climate Works program. As you are aware, the nationwide program has been going on. Here in Nairobi, we have been having about 22,000 youths who have been working along the riparian. And last week, the president directed that we add another 20,000. The recruitment has been done, and that is what we were launching today. So today was basically an induction, and in line with what we were doing, we had also brought on board our State Department, that is the SHA, TVET, and the Affordable Housing Board, so that they sensitize the youth on how to apply for the various components and how beneficial they are to them. Yeah. What's your comment about the reception of the youths and the dire need for jobs, especially in this country? Yeah, from what we saw today, it is obvious that the youth need more jobs. As you can see, they came in large numbers. We had about 30,000, and you could see that there are no jobs in Kenya. But as the government tries to do that, I think there is a requirement to think on how to add more jobs for the youth. Yeah. Any other question? Any question? Sir. Thank you so much. In Nairobi County, we have now 40,000, most of which or who are working along the river riparian, but we are also spreading them outside, adjacent to the rivers, because the pollution that comes to the river comes from the adjacent areas. So even if we work on the river alone, it is not enough. But national-wide, we are recruiting 200,000 as directed, and the recruitment process is on. By next week on Monday, they should report to work in the various counties within the country. So how many teams do we have currently in Nairobi? Pardon? A team of how many youths do we have working in Nairobi? I've said in Nairobi now they have been increased to 40,000 from the previous 22,000. Yes, so we have a total of 40, and the new cohort that was recruited this week will report on Monday in the various sub-counties. Yeah. And what is the work plan of restoring the river? Are you restoring section by section? Yeah, now the climate works. The climate works is the work for the youth. But we have the other component of the river regeneration. And this is where we are working on the 27.2 kilometers along Nairobi River. We have divided it into about 6 zones. And within all the zones, we are concurrently starting working on them. We are doing river widening. We are doing bank reinforcement by use of gabions. We are doing community parks. We are doing sports grounds, walkways, cyclist lanes, new bridges, and all that is going on concurrently. Yeah. Thank you. Good. Na thutha wa waki wa barabara ya Mushibi wa Gicugu kurugama kwa ihinda iraya, riu mihang'o ino ni cokereirie aikari magitanywo kugunika kuringana na mubunge wa Gicugu Gicimo Githinji. Waki wa barabara ino ya kilomita 100 iria ihitukiire matũra-ini ma gicigo giki warugamire kumana na wagi wa mbeca, no riu mihang'o ino iguthii na mbere nginya barabara ino irikirire. Toria Wainaina wa Kiarie aratariria. Waki wa barabara ya kilomita 100 na iria itwikanirie wadi-ini ciothe cia Gicugu ni urakwamite kwa ihinda kuma na wagi wa mbeca, no riu mihang'o ino ni icokereirie. Agicokeria mihang'o ino, mubunge wa Gicugu Githinji Gicimo augite barabara ino ni ya kilomita 100 ikinanio ta Mushibi wa Gicugu, kuona ihutitie wadi ciothe, na wona yarikirira muingi ndugutangika ringi maundu-ini ma mihang'o ya ukui. Barabara cia Mushibi wa Gicugu ina contractor eri. Contractor umwe ni uyu aretwa Steko arakaba kilomita 53 53 kilometers. Nake China Wui mwena uria ungi wa Kabari guko gunginyagia Baragwi, nake gukorwo agikaba kindu kilomita 45. Kwoguo thiini wa Gicugu ni tugukorwo na kilomita kindu
98 almost 100 iri gukorwa ikithondekwa guku Gicugu. Economy ya guku ni kubinguka na andu makorwe makiongerera mbeca mubuko. Bandu bakubuthagira mbeca nyingi muno na transport ni makari bakatubeca tunini twa kumeri indo tondu ngari gakoragwa ikithine benya na ngari ciongerereke iri gukorwa igitungatira andu guku maturani. Gĩchimũ agĩteanĩria ndeto atĩ barabara ĩno nĩ ireheretio mũbango-inĩ wa thirikari agĩũkĩrĩra arĩa marahũra ũteti na tabĩra cia ũthii wa na mbere cia kũguna mũingĩ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ menda kũreta siasa ũboro-inĩ wa barabara ĩno makaugaga barabara nĩ yendirwe Mwea nĩ yathire na kũrĩa kũngĩ kana yandia kana kũrĩa kũngĩ barabara no ndĩrathingataga na nĩkĩo mũrona rĩu nĩ cokererie contractor ni maribe mbeca imwe ni thirikari na ni mekuthi na mbere kuribwa nigetha matikaume ground barabara ethi na mbere na njoke njuge barabara eno ni gukorwa ikibingura matura monde ma Gicugu wondi ciothi gukorwa ikibinguka tondu barabara ya kilomita 95 ethiini wa constituency imwe ti undu wa muthako na ni undu onani bana ta mutongoria ndiretira na ngukorwa ngitira ati ninda rugamirire andu akwa wega ninda ma representire na ninda matabire kiria kiagirire tondu barabara nio ibinguraga economy ya kundu. Aikari makigathĩria mĩhang'o ĩno maugĩte rĩu matura maya ma Gicugu nĩ mekũhingũka harĩ ũthii wa na mbere na mĩgũnda yao ĩgie goro. Tukĩrwo tweterere tũtũrĩte twetereire no thutha wa gweterera Ngai nĩ aringa kĩama tondu mũthĩ ũyũ ona katũrutuma kahũa-inĩ tukĩrĩmĩra twaigua tũtinga tũkĩte tũgambĩte tũgĩcoka kumĩra bara twakwa nĩ mũhecimiwa witũ Gĩchimũ wĩna tũtinga nĩ barabara tũrenda gũthondekerwo na twĩkĩrĩrwo rami nigetha tuhotage gũthiĩ tũtirahotaga kumagara na tũgĩthiĩ Embu tũrathiaga tũkĩgũaga tukiumĩra Ndaraca tũrathiaga tũkĩgũaga nĩ ũrĩa bara ĩrarĩ thũku no rĩu nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ atũteithĩtie na barabara nĩ kwagĩra. Market citũ nĩ igũkũra wega mũno na nĩ tũgũkena tondu mbiri nĩ gũkorwa ikũrĩte mũno magetha magwa me maingĩ kũu tukonaga wega business nyingĩ tugie ma supermarket tugie ma bengi maingĩ manene akoparĩte ma Equity nigetha tuonage kundu gwa kwigaga mbeca citũ twendia kawa. Aikari aya na arĩa nĩ arĩmi hau kabere matirahotaga kumeria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ rĩu magĩtanya nĩ gũkorwo na ũgarũrũku wona barabara ĩno yarĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari. Na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ahĩtĩte ndegwĩtĩkĩria kaunti ya Kiambu ĩcokie thutha nĩ atongoria eyendi arĩa marenda makoretwo makiamũkĩra na kũrehe ũteti ũtarĩ na mũbango wa gũtwarĩra mũingĩ ũthii wa na mbere. Akĩaria arĩ mwena wa rari hĩndĩ ya kũhe arĩmi mbembe cia kũhanda augĩte thirikari ya Kiambu nĩ ĩhandĩte na ndekũregeria kĩoneki gĩake gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu agĩkinyĩrĩria atĩ wĩra wake nĩ wĩkũranĩire. No tugete no kaunti ya Kiambu tukuminyorotha tumirunge tucokeria andu a Kiambu gitio kiao kana tugo andu itu tunine maundu ma tutuire tuigirirwo ma thina ati ugakoraga ati ithue twendagio ta mboga cie thoko na nikio Kimani wa Matangi arahurwo no muramenya kira tumahurwo hi ati tondu ni ndironekana ta ndirekira andu aya matuire guku mamendagio ta ngwaci ndiranekera hinya ati mundu ni akuhota kwirugamirira wendu ni mundu agwitwo handu atwirwo uthie na guku nigetha urihwo twatoma andu itu anake arira ndiranjiriirie gwita anake kumahe tukurwe bara irarura uria tarari nduru ni murona thibitari wa Ruku muria hiana uria watigite wateanio ni murona wa Matangi ni araurikirie na ndeketie mangita mau mangi matano riu ndina matandatu. Tukenetio muno ni gavana witu wa Matangi ni tuhete mbembe tukahanda na agatuhe nginya fertilizer riu ithuĩ gũkũ Kiambu tũraiga tũrĩ andũ ahũnu.
Na riu mathibitari guothe bururi-ini ni meguthurimwo weru niguo gukurana mathibitari maria marahe a Kenya motungata matakinyanĩire ikiro, na oho gukurana mandagitari aria makomborithitie marua mao miena itiganite niguo kuhingurwo mathibitari. Mathibitari mangi maria maraterefwo ni arigitani a Google. Ni miario ikitio ni mwikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri kadri-ini ya magavana Muthomi Njuki hindi ya icera riake mwena wa Mpukoni kaunti-ini ya Tharaka Nithi toria Wanjeri wa Kariuki aratariria. The crackdown on illegal health facilities has just begun with the weed out quack doctors manning health facilities across the country. Na Njuki muhera ni kihingisha riboti niyo ni gukorwo kiamukira riboti iyo kahinda gatari kuraya. Kwa ihinda riri reke tumurike riboti ingi. Na makiria ma micii 12,000 kaunti-ini ya Nyandarua matanyitwo kugunika na utambia wa thitima rungu rwa mubango wa gukinyia thitima matura-ini wa REREC tabarĩra-inĩ iria itareirwo ciringi bilioni 1.5 agitaririe uria thirikari yarĩire mitaratara ya gukinyaniria mubango uyu. Maliki Mukanu ministry-ini ya hinya uria uhuthikaga Alex Wachira ateteire thirikari na kuhoya muingi umenyitirire niguo mahote gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere na njira huthu. Mwangi wa mawira ena riboti ino. Chemist Minister wa ugendi Rebecca Miano aumagaritio ni PS wa mahinya Alex Wachira hamwe na PS wa barabara Joseph Mbogwa kaunti-ini ya Nyandarua aria ambĩrĩirie mwena wa Ndaragwa Oljororok na thutha ũcio mathiĩ Kinangofu na kũrũgũria mũbango wa gwĩkĩra thitima matũra-inĩ. PS Wachira augĩte kaunti ya Nyandarua haigĩirwo ciringi bilioni 1.5 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno na makĩria ma mĩciĩ 12,000 nĩo magũkorwo makĩgunĩka na tabarĩra ĩno. Tuko na 300 households ambao ziko hapa, need to ensure that hii area yote tumeweka stima. Kwa hiyo program bado tuko na program nyingine ambayo tunataka kuzindua mwezi wa March wa African Development Bank phase 3 funded. Lakini between now and December hiyo kazi yote ya 1.5 billion within Nyandarua County will be done. And Nyandarua County we have JICA funded projects, we have AFD EU with a contractor called Element and Power China, and then we have the GOK funding which is being done by REREC, na mmeona contractor ndio huyo ametoka na anaanza kazi mara moja. Minister wa ugendi Rebecca Miano ni atũgĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga kwa ihinda matura maingĩ kaunti-ini ya Nyandarua matũire nduma-inĩ, uge wake ũkinyitwo mbaru ni PS wa barabara Joseph Mbogwa. Watu wetu, watoto wetu watapata nafasi ya kupata stima kwa sababu stima ni maendeleo. Watoto wataweza kusoma, mambo mengi yatafanyika, teknoloji, mwangaza, kuna yale mengi yanaletwa na stima. Abunge George Gachagua wa Ndaragwa na Michael Muchira wa Oljororok nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga nĩ kũhingũra icigo ici cierĩ hamwe na gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra matũra-inĩ. Tuko na project mingi sana ambazo zitakuwa zinaendelea katika hii constituency ya Oljororok, na PS amesema katika kwa budget ile pesa imewekwa kwa hii constituency is 305 million, na pia PS ametuandikia barua
ya kusema ni wapi kwingine hakuna stima. CS mauma gũkũ magũthiĩ Oljororok, mathiĩ nginya Kinangofu, na rĩrĩa tũgũthiĩ tũkahoya thitima, tũkahoya barabara, nĩ wega atongoria arĩa marĩ in the executive makona ũrĩa tũreka tũrĩ abunge. Atongoria ya mahinyireirie mũingĩ kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo ĩhote gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Barabara hiyo kilomita 12 hivi karibuni tutazindua. Tumemaliza procurement, ni ile time tu ya appeal ndio tuweze kuanzisha hiyo mradi, na iko na pesa mwaka uliopita wa serikali, na hata mwaka huu pia tumeweka fedha za kutosha, ndio ikianza isisimame mpaka ishe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na rĩu mathibitarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ megũthũrimwo werũ nĩguo gũkũrana mathibitarĩ marĩa marahe a Kenya motungata matakinyanĩire ikĩro, na oho gũkũrana mandagĩtarĩ arĩa makomborithĩtie marũa mao mĩena ĩtiganĩte nĩguo kũhingũrwo mathibitarĩ mangĩ marĩa maraterebwo nĩ arigitani ngungo. Nĩ mĩario ĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Mũthomi Njuki hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Mpukoni, kaunti ya Tharaka Nithi. Wanjari wa Kariuki nĩwe wĩna riboti ĩno. Mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na nduka cia kwendia ndawa itakinyanĩirie ikĩro ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũigaga Akenya hatĩka-inĩ ya kwamũkĩra motungata matakinyanĩirie ikĩro. Gavana wa Tharaka Nithi ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana augĩte kaunti nĩ ĩkũrutithania wĩra na ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo gwĩka birigiceni ya mathibitarĩ maya na kũmahinga nĩguo kũnina thũgũrĩ no ũgwati. We have indiscipline in medical field where we are losing very many mothers who are having cesarean deliveries that are not deserving, that are induced by business people who are operating hospitals. That is why I support our minister, Adan Duale. Wakati anasema tufunga mahospitali zile haina license ambayo inatosha. Iko hospitali mingi sana katika Kenya. Hospitali ilipatiwa barua ya level 4 ya private. Lakini ukifanya inspection hata iwezi fika level ya 2. Unajua kuna mahospitali kama hiyo? Katika records kule Nairobi inasema level 4. Ukienda kuangalia facilities zile ziko kwa ground ni level 2. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thibitarĩ ya maternity mwena wa Mpukoni, Mũthomi Njuki nĩorĩtie Akenya gũkorwo marĩ maitho harĩ motungata marĩa maramũkĩra mathibitarĩ-inĩ. Lazima uende kwa chemist ambaye iko na barua. Tuko pamoja? Mnasumbua watu wetu hapa na matanga kila siku na nyinyi ndio mnajiua. Kwa sababu ya kwenda kwa hospitali, chemist, pharmacy which are not qualified. We want to say no to commercialization of health services. We want professionalism in delivering healthcare in Kenya. Oho Njuki nĩorĩtie Akenya gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa SHA. NHIF ilikuwa na shida zake mingi. Commercial imeingiliwa na matapeli ambao walikuwa wanafanya claim ya kitu ambako hakuna. Unaenda hospitali unawekwa siku 14 na ulienda tu hapo na headache peke yake. Kwa sababu kuna NHIF ndio daktari alipwe. Naongea mambo ya hiyo hospitali kwa hapo private. Nikapata mama amekaa huko miezi 2. Shida ni nini? Niliambiwa niko na pressure ningoje. Nani analipa? NHIF. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kumaliza tukiwa na SHA. Hatutaki matapeli ambao wameingilia wanafanya kazi ya commercial. Kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũgũra macini cia ũthimi wa mũrimũ wa kansa mathibitarĩ-inĩ 115 amu kaunti ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ arwaru aingĩ a mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Kĩama kĩa arigitani KNPDU rũhonge rwa South Rift nĩ kĩhete thirikari ya kaunti ya Laikipia thikũ 21 makorwo mahingĩtie na gũtangĩkĩra mateta mao na maige mĩro yao thĩ makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu. Kĩama gĩkĩ kũgerera mwandĩki mũnene wao ndagĩtarĩ Stephen Omondi
Marateta nĩ mandagĩtarĩ kwaga kwambatĩrio ikĩro, kwaga kũheo rũtha rwa kuongerera gĩthomo na nyongerera ya mũcara. Wambui wa Mwangi ena riboti ĩno. In Laikipia County, we have doctors working as casuals. People have gone to school for more than 6 years to 10 years, still working as casuals, being paid on 3 months basis for their renewal of the contract. So as per our CBA, this is not in line with our CBA agreement that Laikipia County is part of. We also have doctors that have delayed promotions that are lasting for more than 10 years. And the county expects them to work as consultants, offering specialist services. For that particular reason, our CBA is clear on where and the job groups that this specific consultant should be in. And for that reason, we have no any other reason to listen to the promises that have been given by this county for more than 2-3 years down the line. And we also have doctors being denied study leaves, which they qualify for. And there are doctors who have worked in this county. That is preventing their progression to where they need to be so that they can come back and provide for their specialist services. There's also the statutory deductions. The county is not remitting the statutory deductions, but they deduct it from the pay slips of these specific doctors, thereby giving these doctors suffering, whereby they cannot even be able to access loan services. We have a medical cover that is not consistent. Today the medical cover works, tomorrow it is not working. So for na hau niho tũgũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtũri witũ na njĩra ya Shikuma wa Mũyũ wa Wahome, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tidia ithayo. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhihuo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari Onagiria kanyama tureke tu kameruka jimete kora yumo nego thogutha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira kegwa kuhihuo mulio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Mũingĩ utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kuhihuo mulio. Kwa majina naitwa Anthony Chege. Kwa majina naitwa Dennis Dung, daktari wa mifugo. Tumekuja kwa boma ya Mzee Francis. Ametupatia nafasi kuongeleshana na wafanyikazi na kuona vile mafuta ya sawa inafanya.